tigirira ati ni wakorwo na mutu mwega mutu urakuhe ugima mwega wa mwiri tondu wina minerals na vitamins na muno makiria ma kuhuna ri ukagia na ugima mwega wa mwiri na ruo ngithie taru njiraga andu atiriri taru mwina mukawa ta murataguo Elibu wa Legacy Restaurant akarugagira andu ngima mutu wa Spencer andu acio nginya nimeka kindu gitagwo rifaro taru no ngoro ngithie haria wa Karusi ni ndi muthi muno ya bypass ni ugukora ku thamaki uramiria na mutu wa ngima wa Spencer kou I'm telling you 100% ni ucamite ukaigwa na ngaigwa kutakuria na ikuru njeraga na kuria kwa wa Jose Smartwear andu takuria uguo kundu gugwitwo Jimmy wa Choma Bite mutu wa ngima ni wa Spencer uguo ni tuiguanire twita bururi ati mutu wa ngima ni mutu wa Spencer Spencer Premium for premium people like you and me tamuthikiria wa kameme kayo kama igedera te okena guku yetha ne oke haha Stacy kuira kire haya akura kigete no githi haya na gitio kamwe no hena giti na ithare tuko twina ndagitari Chris Wambui tuko tukinyitana na kathutha kahinda gatere kora tuko live naonekana pale reke reu no athukia sasa ni gani tia kuhutia kihutirio egere yaku ena ni niki ndona ni uthukitie siko sawa sasa iko sawa so dakta kabisa jangale huko sawa all right ndogogire muno ni Mr Joseph Dafaro Dafaro kuria na ikuru ari mitambo-ini muno Biston asalimike sana geithio muno ni mundu gwitwo riri mundu gwitwo Farms Creative uranjiria ni Creative na mundu gwitwo Moses Iburu kuria Kayore muthuriti wa cira wa Kibogia njira ngugeithie muno mundu gwitwo Grace kuria UK sema salimia huo mzing ni salimika sana Jakufu wa Moline kuria na Kurusit salimika sana wageithio ni madam witagwo Wangari wa Nyaga kuria ta mwahutania handu ni mwahutania handu ni Wangari wa Gana Wangari wanyu ni tata witu akoretwo mwarimu witu kuma tu nathari nginya muthi wabudithagia nathari nice na arimu cio mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo wega biũ nyona ora mbica ũreheirwo mwana ũtoĩ nginya kũnyita bairo kana karamu we ndũigua athomithitie niĩ no menye nĩ athomithitie angĩ akũrũ mbere itũ nathari agathomithia nathari niĩ acoka agathomithia ciana ciakwa nathari na nĩ ndona agĩthomithia ciana ciakwa nathari tũcũkũrũ twake wow that's nice kuria Sidai Primary na no ethomithagia Sunday school no na arimũ acio kaje mathomithagia ciana nini matikoraga kĩrĩa ekaga rĩ nĩ mũnegeni gũtinda na ciana of course no nginya ũkĩnegena ona andũ othe ona maana ciana ithuĩ tũnegenagia mũno nĩwoka andũ gũkora magate na kĩmenya kĩrĩ na mĩaka rĩu arĩa mĩaka yes anatũra matukũ maingĩ amen DJ me hawa njĩra ngũgeithie DJ Sesmo na DJ Rory Jones majira ngogeithie muno Jerome Gikoba njira kure mwana wa Gikoba ni gatho cia mwanya Elena Gashomo thank you so much Jerry wa Gathuri ni gatho cia mwanya ndome na mhesh no garia njira ngogeithie muno wageithie muno ni mundu gwitwo Douglas wa Africa Car Track wenda gwikirirwo ugathie kou ngetha ndikorage ndikore na mundu yes na wageithie muno mundu gwitwo Boni wa Brimac Electricals henya makima gukunya makima ageithike muno mundu gwitwo Grace wa Samira Mobiles Kenywa gia Farmfort ndimone ndimagoko ate Kenywa wa we Kenywa kihana Kenya mukinene tikanini guo ni Kenywa gia Farmfort ni gya kugeithia muno gikuria mundu gwitwo Moro wa Manchester haria Mountain View sema salimo wa Mbazu nimesalimika sana wageithio ni Irugunya Kera nice anasema ako Mudramboni salimika sana Mac Adams Nyaga Gicobi wacoka wageithio muno ni muhia wa Dumberi mitambo-ini nake ya mitambo-ini thank you na jesi kuria kundu gwitagwo Shams Camp kuria mwena wake mukana kuu uguo alright yep tucoka thutha kaida gatari kuna tuko tuna ndagitari tuko tukimulika maundu maigana na ndagitari wa Ratiri njira ngugitagwo Julius wa Ratiri ajira salimia huyo kijana sana amesalimika sana yes maina wa two bros amenyamaza sana amepotea sana na igwa ararugama wicira mundu agikwiria kurugama ri nigukuona maundu ta mau ino wenda gucangithia wenda gucangithia tutimenyete nitugweterera Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yoikaine hari guthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hair dressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ukawe
wiyandikithie Vera Beauty tondu waria fees yaku uheagwo product tools na material cia kuhuthira free hatari kuhe muciari stress ringi. Imagine utumagira material iria urabatara free. Fees yao ni huthu na ni mateithagiriria gwethera arutwo attachment ona mawira mena hostel cia anake na airetu. Uka Vera Beauty and Fashion College wambiririe rugendo rwaku rwa uhotani. Intake ni irathie na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimu ni 0704 577 577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Kameme Classified. Raure Bodicia ugithi kiganda gia soda ri umagario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a. Yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu akonia kanguja Moikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakunegereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 21 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kayoka muige ameme, kayoka muige ameme, igana rimwe gaturumbo imwe kameme FM ceceni itu ameme, noko gatigagia ameme, igana rimwe gaturumbo imwe kameme FM. Kameme kayuka wiki ya wapi salamu wajeni. Yeah mami no igane mahoro monde se ingera siande wakana newe majano lile akejera mahoro wajeni kau karega kwa wai Carolina manago gedeji nae une wage kauria okumirira kwa jeni togo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu togo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu. Ana mweri uri kimakia karuta nyanya iganjoro sine na mayure igoto urudhiboti maitho makiredi tumiro moto ega kamwere kaigana neirie gidio thakane magambo dogo godandora tambembe uri okarigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu
Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Samburu Jamba ya wira Mianga miruru ndariro rasio atoyaga arinderwa na kiatatu arehareria ndi wakana akiria cia benja Saimo watuas ona musai na cia kuganda gitiga ni thengiu mundu kia mami Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Jagu Warika Nwanyonera mundu izimana Mutumia uyu mukoro kutaganirie ta waruhiti kirumithau na mugiro wa uthima njerwa ciaku ainitwa ku othe Yagukenia rume wahukia ruciaro na karia magakwirisa kagatura na maithori Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Kijo wa Majex Nzori musiari Tukamwiri undu Muthoni mutumia mwega na mane wa muturi umwe Oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwaku tingana wa iregi Ona muthungu no kuhiha ngogoyo Susu ari na riritawe na riu ni bagithirire Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mufutu Jack wa Icos Saimo wa Chivas Watching Brackers Saída Carita Igwe Siama itu Gaya mweka gaya Kuria Mungasiko Universitas Nareta como Dani Musakwe Niropongo lwa jen metaboni ya kameme kayo kama Neitha na nada kamiro gana mwaje metaboni ya kameme nigetuan ko John wa hiyanyo Yes, na nigeto Chef Gademba the team master. Oh yes Musakwe ucio watukane mufuthu Ole ukarigia naguo Othandore tuo wathe ugathiragia biu Onamenya Musakwe ungithandura no na tumuhuthire muno banduri he undu ungigutema by the way gatagati ga thanda haria cikoragwo ri kanyamu gakorwo kabatete ne karorete na iguru ri no gagutihie especially ka bebe nyumu yes ungiikara muno ungihuthika ri Musakwe andu ngimenya ni Musakwe no wirirwo oria ne kegege ni ukinyaga handu gatweka smooth pio na andu ngimenya ni Musakwe yes na kwena no memihuthagira na kuria kwa mwaura na kwe makagia nayo meaki yes kwanza Musakwe iga mwaki muno kora mwega muno taki Musakwe ni mwega muno ona heji ko ithondeka gwikirwo micakwe no mwaki wa micakwe ndungiakia jiko acha
no akirie meca kwei meca kienge meca kodoge kienge no ndungekua ate makara mau ma meca ma meca othi gakienge wikire njiko wigirire makara umukire ona kabaru geitiriirie beturu kana maguta mata beturu ne koriboka no koribokirwo hau naho namenya ndiragoreka thiko ici ciria na ihenya igita goro no na barabara gutire na kina jamu gutire ngari da notice kaige kuria ngeraga ri nyitagwo ni jamu handu maita meri ha mbere ndinakora jamu ngera ni thaa cigana ha kire ndakora ka jamu kani ndoka njukite andu aingi ri ni megucitiga muci kari ni ndatigwo muci tondu riu ri aikorwo hati undu munene ukagwika tauni nayo na no magutwara mabaterire ri atikaba ukihũthĩra matatu yes nacio matatu kimenye no korwo ni mekuongerera kiria ni mekuongerera kiria witagwo marihi no menye marihi mabatira kana betũrũ yabatĩra maũndũ mothe macokaga makabatĩra affectaga maundu mothe exactly wona fare yabatira irio haria turiaga ciabatire maundu mathia mabatirite kila mahali magatuika affected ni maguta kwabatira rumenye mutumia uria ugothondekagira thukuma haria mama mboga ucio ni ukora thukuma ciake ni ciabatira tondu murehi wa thukuma ici kana cabbage thoko ri ni ongereirwo mbia cia kurehithia nake thogora ucio wongererwo ri awike thiini wa thukuma iria kana cabbage iria mutumia agethi kugura akora ciina goro nake thogora ucio ongererwo ri agioka ri toni ongererwo nginya fare ri agioka haria thia kugura thukuma ciaku cikulingana cia kibao ri akongerera thogora ucio akirehe nake no ongererwo fare uguo thogora ucio wothe wakinyira mundu ri haria end user uguo no turituika affected in one way ndeka tutiende then in short maguta manabatira hanini no kona ciringi cigana maundu mothe ni mabatagira thirikari ndigithikiriria ndindi nyoro na he undu arauga by the way he ukaundu ndona arauga kana twika ona mathogora ti hindi mabatira ati ma kimabũrũri ma maguta mabatirite ni was it last year I think last year mwaka muhituku according last year kana kebere no last year niguo mathogora mari iguru muno koguo ndagikena tondu makirithwo ore mari last year ri thogora wa maguta ndagibati ukorwo uri thi wa last year yes no kuna guteka cikani 80% all gicunji kinene gia thogora kana kia mbeca iria ri hago kigura maguta ene taxes de magoti na ndaru ri na no kiuria tondu no naru araugite ndona mweshi ndinyo he kondu arauga guthomera gwa understand wega ndacoka ndaigua riri ni megu he munene wa bururi he mbeca arongererwo budget yake ni rongererwo mbeca nigetha hote kurura guku bururi-ini ona ti ati ni rongererwo gatangati mieri kenda ya mbere ya mwaka wa kigina 2024-2025 niguo kigina kiongererekire kuma milioni 750 nginya 1.7 billion hena billion iguru icio ni cia gwika atia ya kurura Kenya tarau ongiuma hari uthi gucera kwanyure kwanyuneko na ikuru thubukia uthiana mbia cigana ngokihuthirite matatu akirima na mugwanja meguthika unoka milioni 3 kana 4 karathie thubukia riku oyanyu karagera kujudio na gethi na ngari athiaga na ngari na atagethia na ngari imwe ndathia na ngari imwe matitomera ithatu haria thia agethura ina kibao ri off peak ri aguthi na kilometer 2 kana 3 atika bagetwite state house handu hagiuke nikio kiririkane mwaka ucio mieri niguo akoretwo agithiuruka Kenya mbere ndarakoragwo nja bururi mostly siri abeta kuhuthira nja bururi no to understand no gukona agikaga uguo ri ni ricira ya kwalita ria mundu agikorwo guka Murang'a ni that expensive nigetha ariria andu a Murang'a ri katangita andu ageta andu na icigo andu akanyenyeine ni mugathie Nairobi kwarerio tugoka gwekirwo gitangatho guku andu akanyenyeine na matura maria marigiceirie ni murorio na gitio mugekinyia kuria State House tariki 28 nigetha mwarerio na nigetha thirikari tie gutumira mbeca nyingi o mundu akirihira bia yake wapi wezira mutu ukihũthĩrwo tene maundu Kenya gutire mbeca ndukamake gutire bia gutire mbeca Kenya gutire hakuna pesa by the way gutire bia gutire bia ngikoro guthie aiko citete 1 billion cia kurura ri na ithu tikwa na maguta maitũ na mbeca gutire bia by the maguta twenja na gũkorwo ngoro bũrũri gwathire ati maguta twenjete turega kwemendia niki tukinengera mundu rita mundu mundu na nduthi yake kanuthu rita aiko mamwe ni kwenja ri magitutume twejere ithu twejere mundu ejere make akuwa maria kwenda kana makireke twendie ngundu kuu ena itagwo Kenya ina itagwo Kenya
Reke tũbe tũthengecere mĩrĩ itũ no akamwĩra tũmũnyitani na ndagĩtarĩ witũ Dr. Chris Wambui tũbe tũkinye kũrĩa mwena wa Wambogo ATC thirikari ya Nyeri rungu rwa gavana Mutahi wa Kahiga manyitani na Wambogo Agricultural Training Center Wambogo ATC Stakeholders Forum marakũnyitege ũgeni thĩinĩ wa monanio marĩa makahanĩka gatagatĩ ga tarĩki 25 tarĩki 26 25th and 26th of mweri ũyũ tũrĩ monanio maya makorwo thĩinĩ wa thikũ ici ciarĩ 25 and 26 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa next weekend by the way next weekend na makorwo kũrĩa Wambogo Agricultural Training Center na ndĩkuo ndaramenya wakorwo niĩ ngakorwo kũu nĩ ambassador mũnene mũno wa Wambogo Agricultural Training Center ũguo tũgacamania kũu mũthenya wa 25th and 26th na ndĩrakwĩra kwĩna makĩria ma anyiti itemi 100 arĩa magakorwo makonania indo cio ici nĩ kambuni itiganĩte kambuni cia mbegũ cia bataraitha kambuni itiganĩte kambuni nyingĩ mũno nĩ igakorwo ciũkĩte iria cia ũrĩmi ona mabengi no moka tondũ mateithagia arĩmi nĩ gwakorwo na nginya kambuni cia mahiũ ciakorwo mũthenya ũyũ 25th na 26 nĩkĩo ciĩkĩrĩtwo thikũ igĩrĩ we mũikari wa mũrĩmi kanjuga mũrĩmi o harĩ ũrĩ nĩ ũgoka monanio maya ma ũrĩmi 25th na 26 nĩ Friday na Saturday nĩ ngĩũkĩte kũrĩa Wambogo Farm Training Center ATC harĩa wĩkarati no gĩthiĩ Nyeri handũ hau gatagatĩ-inĩ ũguo nĩ ũkũmĩona hau handũ hathaka mũno wegwe ũkinya Nyeri by the way ona ũngĩkĩra kũrĩa page-inĩ ciakwa rĩ nĩ ũkuona ndĩrakorwo ngĩthiĩ kũu mũgũnda every now and then nĩ ũndũ wa gũkĩhũra mbica ũkona kwĩna andũ marĩmĩte thũkũma makarĩma mbembe thaka andũ makahanda karati makahanda thara yani we mũrĩmi don't miss out oka thimu ya mwaka ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ promoting climate smart agriculture and sustainable economic growth yes ũguo keyumĩria nĩgetha ũke tũthome maingĩ mũrĩmi ũka ũmenye ũhoro wa smart farming Wĩ mwega muthikiriria njĩtagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lands Kenya atĩrĩrĩ we ukoragwo na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia ndũgeterere gũkagũra mũgũnda gũra mũgũnda weterere na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000 Matu nĩ 285,000 tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777 hash. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagema 92.3 FM Kayo kamoinge Kameme Kayo kamoinge
Alright, nitoshokereria wega mitaboni ya Kameme Kayo Kamege na Dr. Chris Wamboi tukwa tukimenya tukabole kama maundu matiganite na muno maundu megie mwere na uhoro wegie njira iria irio ikegeraga na maundu maria tukwa twikirora muthinya wa umuthi na maundu maguteithia uyethe karamu na karatathi etho ikorokera maundu kana ukoro ugitake note kana ukiandika maundu maria ukiigua magukenia na maguteithĩrĩria guteithia mwiri waku maguthomithia. Exactly. Yes, makuhegie. Daktari, karibu sana. How are you? I'm fine. Tulikuwa nao last week but one. Was it last week but one? Yeah, sure. Tunataka last week. No. Wewe ni madhomo kwagera. Thank you muno. Lakini uko salama? Niko salama. Looking sharp as always. Thank you. Oh yes. Yes, nagashokere gaigatho. Oh yes. Nondo aginya gukiheka mweke gaka. Na tugiko tukiariria ndo itu na thikirire itu Kameme FM na tumendete muno mostly ando akamendete muno because kwe mundu tai na thina no already aliraigua ati twari horo gima mwega wa mathina ma digestion system kana ure irio cithikaga he mundu ahurira murata wake ari na thina tocio ugo ni kuga ni mari wendo ugo Kameme ni wendo ugo tungihota kugage kayo ka muingi kari na wendo ni Kameme FM. Exactly. Na ngagicokeria ngatho nondu wa platform ino tuko tukiariria andu aitu mako magiteithika na mako magikunika makiria kwa maritwa ni Dr. Chris Wamboi kuma kulia HealthLink na HealthLink to all over Kenya. Yes. All right, karibu sana. Umuthe kwenda tumulike ndagiriko umuthe tugwenda turie kana turunge uhoro wa mathina mada kana digestion system kana ure irio citu cithikaga na kira kingi gituma mundu akona mathina mada na hihi ni mariko mako taringi mundu akoretwo na mathina mada makoretwo makirehwo niki magiaga mundu niki na niki mundu agikona chronic illness ya mathina mada atwe ni urathi thibitari no koma thibitari ukainuka muci na still ugekora still uri ona thina ucio wada kana ugathi thibitari ugacoka ukirwo surprisingly ati gutiri kihonia challenge ira winayo ka thafari ira winayo kumaha no horo wa kumanage no tukimenya atiriri despite kumanage kwina option ya treatment mundu athi thibitari ahone okone arahingeirwo irio oko hari na restriction ya irio iria arariaga cikamuthukira ciage gutiga kumuthukira ringi because that is a big challenge ikoretwo na andu aingi na niho tukwenda kumenya atiriri what can we do kana ata tungika tuko tugiteithĩrĩria andu aya. Yes. All right. Tukobe na condition ikoragwa hangeragia gutamuka ritwa riri karega riria DYSPEPSI geragia gutamuka rigakurehera fujo fujo thina wa dyspepsia kana ni thina wa indigestion na surprisingly thina wa indigestion ni thina utakoretwo ugitangikirwo but surprisingly niguo thina uria munene thina wa gut health kana thina wa digestion system ugo ni kuga ati thina uria utaratangikirwo ri na niguo munene ri ugo ni kuga andu aingi mena mathina maingi mada matari marorwo na maturite namo do surprisingly kuigwa mundu auga ena thina wa gas uko thina wa indigestion. Yes, is that issue of indigestion dyspepsia. Na gikoyo kihuthuri indigestion ni kwaga guthika wega kwa irio niguo dyspepsia ni kwaga guthika kwega kwa irio na niyo indigestion. Ugo ni thina umwe turashira ugo tugako tukiuga ati indigestion mundu agigethe na indigestion atia tondu surprisingly twata uko ni kwa guthika kwa irio wega niguo tuke kwi dariri na mathina mangi ukana na indigestion ka kwa guthika kwa irio wega ri mundu ambe understand atiriri kwa guthika kwa irio wega ri kungirehwo niki njugaga uguo tondu is a more beneficial to you utaina thina ucio niki tondu ndukugia ngikonu kwepukana na we na thina ucio ri umenye thina waku na kihumo giaku kiumira ha tondu ni njira murwaru atiriri ungikorwo ni urarigitwo kana ni urathondekwo kana ni urareheo treatment na ndagitari ndanahota gugutariria wega thina waku haria umite wina risk nene muno ya gukorwo thina ucio no ucoke uguo ri ni wega ugakorwo gitaukwo thina waku umite ha as a main factor of prevention kwirigiriria ru haria ro tauga atiriri kwirigiriria ri ha ni cause kiambiriria tondu ndungikirigiri kindu to kure kingi kiuma thina wa indigestion turauga kwa guthika kwa irio wega ri umanaga na mostly treatment na dinauga H pylori ndauga treatment of H pylori gutirita
kana guthondeka H pylori olu mundu ida H pylori mutaratara wa kurigita H pylori niguo ukurehe kwa guthika wega kwa irio exactly koguo tiete ni ati ndina H pylori kunyitwo ni indigestion ni mutaratara uria nguhuthira kana ukuhuthirwo wa guthondeka ucio niguo ungituma irio cia guthika wega na riu niho ha urakora andu aingi atiriri mena history nyingi makauga nie ni ngoretwo na thina wa H pylori na ni ngoretwo ngirigitwo kana ni ngoretwo ngiheo dawa cia H pylori the kids no ndiri dalili ciakwa citiri ciakatia ciathira but ndacoka after the ndaheo dosage ya the gucokia mikosa maybe nä maugaga ya 1 month rä ndacoka guthimwo H pylori yakwa rä yarä negative ndikana wanyita nginya hau kaundu kangä gakandakaria atä ndagĩtarĩ akwĩra atĩ H pylori nĩ ĩhithĩte ĩmenyire atĩ nĩ ĩrathimwo yamba kwĩhitha nĩgetha ndĩkoneke so H pylori rĩ presentation ya dalili ciacio rĩ nĩ very simple kuimba nda kunogerera na kuigua gutahika tu o icio tu kuimba nda kunogerera na kuigua gutahika na kuigua riu sometimes we muthayu oguo tu the part of kunogerera ha oguo ni kuga ati ni andu igana percentage igana engethie thibitari no ndo mirimu iyo very few ni andu anini muno oguo ni kuga ati mirimu yake ambia escalate ri riu ni ambia kurungurirwo ni ambia gutahika tugire kuigua na riu thaici no gutahika kana ambi kuigua ndake ni amukunya kunya kana ambi kuigua ni arapasi gas muno ni ambi kuigua kunogera guku ni persistire muno hindi ni rio guthi kuga ati teke ndorwo thino ni uriku ndikana wanyita athia rorwo ri first check up iguko yake H pylori ugo ni kuga iho na ni yakwambitie no ni health treatment H pylori rega clear kana gathira no tondu dalili iria atwarire stiari cia pure H pylori kuga pure ni kuga ati stiari cia H pylori peke yake uguo ni kuga atiriri hena thina ungi wa after H pylori guthondekwo watigara ndikana anyita ndaguthite agithi thibitari ndauma na H pylori peke yake exactly hauma na kaundu kangi no ni arigitwo H pylori ni athira no thina kane kangi ni gatigara gatina hutio actually gatina address uguo na gatingi gikihona how challenge ikaingirira niki tondu mundu oikiria kia mutwaire thibitari niki H pylori no tondu ni athondekwo ri na ni athira na ni athira no dalist na thira ri ange makauga riu ni saving matha ma go save disadvantage ingi mundu agathi over counter akauga ndandikirwo dawa eno already ni ahuthirite akauga riu ri ni ndirenda age treat akahewe ingi iyo ni kiti ingi ongerera kiti eno ri iko antibiotic ugo ni rie koraga kindu gita lactobacillus bacteria iria njega citeithagia horo wa digestion ya starch na nikio koraga andu aria mena thina wa indigestion kana thina twitira wa dyspepsia kana kwa guthika kwa irio wega ri ni mari symptoms kana dalili sira difa kana tofauti sigurani ukaigwa mundu mwe ni arunguragirwo muno ucio ngenda runguragirwo no ni ethwaga njira akioro muno ukakirigwo guku kurathia atia no still treat thina mena cio omwe niguo andu mahota ku understand ure ndirauga ri thina wa indigestion ri urehagwo ni thina twetaga imbalance of microbiome kana thina twetaga dysbiosis dysbiosis tugaga atiriri ni enzymes iria citeithagia kana the flora juice iria iteithagia horo wa digestion ingikorwo itaiganereire kana itaigananĩrĩire no ukorwo na chloride acid nyingĩ kana ukorwo ina nini no ukorwo na bacteria nyingĩ no ukorwo ina nini no ukorwo na yeast nini kana ukorwo na nyingĩ uguo cingĩkorwo citigananĩire ri harĩa ibatie gukorwo cikinyĩte the level no uriko na reaction ya irio uguo he mundu uriaga mboga no ni ariaga nyama na mboga cikamuthukira muno he uriaga mucere ukamuthukira muno no arie nyama ndikanona uguo agakoragwo he specific irio fulani muthemba wa irio ngurani ya irio citathikaga uguo mundu ucio agithi guka nake ri agithi ekorwo ni aheo ruwa ni honderera gwika disclaimer ungikorwo wina bacteria nyingi ucoke uthio ho probiotic thina waku ni kwihiriria no he mundu ungiheirwo probiotic the same ndikano anyita ri simuteithie
uguo nikio rakora thina wa indigestion ukigomera andu aingi tondu matirahota ku understand atiriri bacteria no ingiko nyinyi ri kana ingiko nyingi ri reactaga atia acid chloride acid no thondekagwo rori ngo-ini ri ingikorwo nini ri ingiko nini ri guthiaga atia ingiko nyingi ri guthiaga atia the symptoms nikio ndakwerete varies na nikio rakora andu aingi makigomerwo ni mathina ma indigestion no treatment yao ri magakorwo still they are working on the symptoms dariri oko ni urunguragirwo ka ni ibaga ndoko ni kona gacu ka antacid no antacid elirivaga kiria giathondekwo ni undu wa indigestion no treataga haria thina cio ukumite exactly ndanyita na nikio koraga mundu aturite na dawa cia antacid kana cia kuhoreria the symptoms no agutura nyuaga tondu cause ndĩrĩ address uguo no ĩrĩ reactaga to any food you take uguo no kuigwa niĩ nĩ menyaga mũhuko gwakwa ndĩgĩaga gatawa karĩa makĩhũthagĩra no nĩ gakũrelief nĩgakuhoreria tu tiga kũrigita na nĩ wega andũ makorwo makĩunderstand atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũga substitute management na treatment yani kuhoreria ti ũndũ ũmwe na kũrigita na gũtirĩ handũ cigoka ũhorerio treat yani gũtirĩ hĩndĩ ũkahorerio hone ndũkahorerio hone nĩ taugĩte no atemwo handũ no hinge maitho ndũrona hatinahona no ndũrahona uguo nĩ kuga atĩ kũhoreria rĩ is first aid ucoke ucekire treatment uthi uthondekwo hone nigetha thina ucio thire niguo thina ucio thire iyo ni cause imwe ya indigestion iyo ingi ni antacid citorari uguo ni kuga atiriri thina waku uri urathi uhuthirite antacid nyingi ri no thina waku urongerereka another disadvantage uguo ni kuga ati ndambiriirie nginyuaga gatawa kamwe the omeprazole riu ndanyua tutatu na hindi itarahona haya thina ucio ungi ni kuhuthira pain killers ungikorwo wina thina ta arthritis ungikorwo wina thina ungi na antidepressant drugs kana mundu wina thina wa meciria kana ungikorwo wina thina wa kugucia thigara smoking ungikorwo wina thina wa kunywa njohi nduru na ungikorwo wina huthira ya kuria spice food no riga tuka horo wa spice food ri kuri andu makoragwo mena advantage gukira aria angi taru thaa ici kwina mundu wina indigestion thina wa kwa guthika kwa irio wega no angiria firifiri thina wake ni ukaga wega makiria yani thina wake ni uhoragira kaigua ni ahorera wega no hena mungi utai na thina wa nda no ndangiria firifiri riu aha ni tukire gwika study ya blood group kuonania ati ni aya na magiagwo niki riu ni wega ho githikiririe niguo uhote ku differentiate no hote gutaukwo niki we he mundu athondekirwo H pylori na akihona na we ni uthondeketwo H pylori yaku na igakoi resistance kana ndirahona unyonyete kiti ya mbere ukimenyaga atiri despite kunywa kiti ona H pylori ihoneri no ka develop thina ungi wa indigestion haya blood group ri tugaga atiriri ni makoragwo na less chloride acid kana matithondeka chloride acid kana pancreas yao ri ndithondekaga enough pancreatic juice ere containaga kana part pancreatic juice ri ikoragwo containate chloride acid kana acid iri nduru acid ino nduri ithondekagwo niki thiini wa mwiri waku ithondekagwo one kuraga germs iria ciraingira thiini wa nda secondly guteithia guthia tunyamu turia tutangithika thiini wa mwiri waku ntuge no America henda na wia guti hindi gagathi ugakore handu riu ni ati we ni maririka we ndukaneterere tuthie ukabrendaga mai ucunge onekaga hindi gaku ni gatheikire kare ukagima ni gateithirio ni ka digest ruka ni gatheikire ka ni ka mumuthukire gamumuthukire niki tondu kwina chloride acid ire teithagio horo ucio na all blood group uri matikona chloride acid ya kuigana uguo ni kuga ati we blood group uri ndungihota kuraga germs ciothe iria ciringira thiini waku hai ndia koguo no aria kahinde kaume gatingire tondu ni egukigea na kindu gitagwo appendix gatikuma no riu hatikaini appendix yake no ihure na ihenya muno tondu gaka gataguthika gatikuma oikio haria appendix-ini appendix no tumite kaigagio
kamodo haya uguo ri gatikuma guti hindu karuta kindu ati hard kana tondu stimulation ya mwiri waku ni uri nerves ni uri sensor ukauga no uri mundu ekiragwo sensor screening ukauga gaka ni koneka gaka kaigagwo kando nundu wa avoid erosion of the small intestine ka duodenum na tuma na colon maundu tamacio nundu wa ugiga thina wa constipation haya kaigwa hari appendix iniri uguo iriskini nawe nene ya kugia thina wa appendix uguo ni kuga atiri percentage andu aria aingi marutitwo appendix ni blood group O. Okay, twanyitanira nginya hau ni ndathituka ndiga kuria mahindi secondary andu a blood group O ri mangiaga gukorwo mena caution ati irio ni mararia protein makiria kana overload ya kuria ni mararia protein most on their meal na matirongerera kindu kiruru ka kindu kingiteithĩrĩria digestion ya protein ciao hau ni makugia thina wa constipation na ndari thina. Okay, koguo ingiria nyama muno ndaria mboco muno protein yothe ni kugia na thina wa constipation kana thina twitaga irritable bowel syndrome kuiguaga either ni wagia diarrhea kioro giaku ni kiaigua takina kimira muno kana ni kiracererwo ni kuma niki tondu mutina chloride acid ya guteithĩrĩria guthia protein cianyu wega na nikio koraga andu a blood group O makona misconception ya kuga atiriri tuirio twina firifiri ni tutumaga tuthike wega muno a disclaimer not for every blood group taru blood group B ruwa manyite wega blood group B andu aria tuga their tolerance ati no maria kindu o giothe me hathikaini mangikorwo ni makugia adaptation kana ni makwambia kuhuthagira firifiri makiria anyita uguo ni kuga atia ni wega gakorwo na caution andu aria ingi recommend mahuthire firifiri ni blood group O na tuga O ni less as positive na negative uguo less as ciothe inclusive. Okay, haya na blood group A niki tondu those blood group both matithondekaga chloride acid ingigana kumateithĩrĩria kuraga germs na guthia protein uguo ni kuga atiriri mangiongerera firifiri kanini ri ni magumateithĩrĩria manginyua kawaini kanini ri ni gakumateithĩrĩria manginyua toti kanini ri ni gakumateithĩrĩria uguo ni kuga atiriri he mundu tha ici kuona thina wa nda angigutha toti imwe ni kwagera kahorera no ri wi treatment uguo ni kuga atiriri kwi maundu mangi uguthie kwi ndagitari akuhingire maria akuhingiire mothe react nawe ati we maria mothe akuhingiire ri nimo makwagirira iyo ni general na he mangi angikuhinguriria maria mothe akuhinguriire maguthukire taru mundu wa blood group O kumuhingira firifiri ni kumutesa no mundu wa blood group B kumuhingira firifiri ni kumuteithia the same way mundu wa blood group AB ni kumuteithia uguo na ndona B handu hothe na B hena kidore nega so uguo ni kuga atiriri is also good people to understand their blood group and what they should feed ati ni wega mundu atauko blood group yake niguo akamenya kiria agerie na ni tuturainite wega muno uhoro wa blood group characteristic behavior and the feeding diets ati we ugeria ki na king'ani ageria ki na nyuo cio ngeria ki na ni njokageria andu ngatho muno kuri andu aria othe manjira ndagitari kuma ndafuata uria wogire uhoro wa blood group na maundu maria wogire do and don't ni mandeithĩtie muno tau he mũrwaru wanjĩrire ndagĩtarĩ to be honest kuma ndambia gwĩkĩra nyama ciakwa firifiri tũmathĩna tũrĩa tũingĩ ndarĩ natuo percentage nene nĩ ekire atĩa nĩ yahorire angĩkorwo home remedy no ĩgũteithia ũtũkĩte thibitarĩ rĩ the better tondu age already no prevent no take caution niki kingĩkũrehera thĩna secondary no take caution and no prevent the continuity erosion ya mathina ma the mucosal membrane thini wa mwĩrĩ waku ha tu marĩrĩ blood group digestion
na caution ya blood group. Uguo ni kuga atiriri kwi blood group tungikorwo twinayo ithuĩ tũrĩ irio na he mũndũ ũrĩ turwo nĩ nda na twarĩ irio all the same the same ti kuga atĩ irio icio ciuma poisonous nĩ kuga mwĩrĩ wake wĩna intolerance tondũ bacteria kana parasite kana yeast kana chloric acid he imwe taigananĩire ũguo digestion yake ina thĩna na nĩ wega magataũkwo na nĩ wega haha nĩ tũhuti hanini no tũgũka kũhutĩria ndariri cia rĩrĩ cia indigestion rĩ nĩkĩ ũngĩkorwo na indigestion symptoms tofauti no ũcio ũngĩkorwo nacio tofauti no ũcio ũngĩ tofauti no mwena the same issue nĩguo tũtaũkwo atĩ nĩkĩ gĩkĩ we ũgwĩka na ũcio ũngĩ atagwĩka nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩka haya tũgĩthi symptoms are the cause here ngĩrĩ stress korwo meciria maku mena stress yes yũkaga atĩa rĩrĩa wakorwo na stress mũno rĩ haya root stress na andũ othe machiuaga mĩra kana any chewing gum me hatĩka-inĩ rĩu tũga stress chewing mũndũ othe mĩra ũkagia ũtanukaga hatĩka-inĩ ya kũgĩa maũndũ maya one ũngĩkorwo nĩ na stress mũno ũkorwo na habit ya kũmeria mata mũno mũndũ na stress yameragia mũno mata ũngĩkorwo nĩ ũtanukaga bubblegum or whatever the chewing gum ũratanuka ũkameria mata ũngĩkorwo nĩ ũtanukaga mĩra mostly wĩna habit ya kũmeria mata andũ acio othe rĩ ngai ciaku rĩ nĩ cihingũkaga cikera rwari ũngũ rwaku atĩrĩrĩ nĩ tũgũbatara kajuici tũrore kahe mũndũ ũkire na germs kahe kĩndũ gĩtangĩhota gwĩka atĩa gũthĩĩka nĩgetha ũtũteithie tũthĩe no nĩkĩ wameria hatirĩ wameria matatu hatirĩ kĩndũ gĩikora ũguo mata maku makoo me more saturated na chloride acid yaku ũguo mata maku makoo me marũrũ mũno marata maku marũra mũno rĩ ũkambia kũigua wambia kũgĩa kĩndũ gĩtagwo the mucosal membrane erosion hau nĩho igua mũndũ akwĩra atĩrĩ niĩ kĩoro gĩakwa kuma ndambia kũrĩa mĩrarĩ nĩ nyumagĩrwo na kĩoro mũno ti mĩra ĩtũmaga kĩoro kĩũme nĩ kĩmira kĩrĩa kĩpreventaga the severing kana kũgucio maĩ thĩinĩ wa colony gĩaku ĩnyihanyihe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩna ũcio waga kũrorwo rĩ ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo constipation with the layers ũguo nĩ kuo kĩoro kĩambe kĩũmũ gĩa kerĩ kĩũmũ hanini kĩu kĩngĩ ona ũgakorwo nĩ soft ona no ũgĩe nginya a bit of diarrhea tũbe tũnyitĩrĩre hau hegiĩ kũmeria mata na constipation ĩtahanaine kũmĩrwo kĩoro na layers tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya no nyambe ngũririkanie atĩ wendo wa mũciĩ ũrĩkoragwo kĩndũ kĩega mũno rĩrĩa wona kana kanyitĩtwo nĩ nyina kahorire wega kanyitĩtwo akorwo akenete mũno noguo nĩguo mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra Starsoft Water Lily Fabric Softener ũguo nĩguo mũndũ aiguaga wona wahũthĩra Starsoft Water Lily Fabric Softener nguo ciaku igatigwo ciĩna mũtararĩko mwega maita mana ma ũrĩa ĩrakoragwo na hau mbere nĩgakorwo cikĩrĩ njega mũthenya mũgima cina mũnungo mwega mũno wakinya harĩa nduka-inĩ etia Starsoft Water Lily Fabric Softener no ciringi 20 peke yake ugakorwo inayo nacio nguo ciaku igekara cirĩ njega ikenungaga wega the whole day mũthenya mũgima na tũgĩthi kũrĩa kwa Shell yes Shell nĩ matũririkania atĩ mena promotion ũrĩa wona wagũra lita 5 cia Shell Rimla we nĩ wĩiro wa ngari ya diesel nĩ ũrongererwo lita 1 free ũhĩndĩ ũrenda wĩka ngari yaku service either nĩ rori ĩyo matatũ bathi kana rori itinga ngari ĩno ĩrutaga wĩra mũritũ ĩno ngari ĩtarũgamaga nĩ ĩrabatara wĩiro ũyũ heavy duty wa Shell Rimla wagũra lita 5 ũkongererwo lita ĩngĩ 1 free ta imagine wĩna ciringi 650 wĩna broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia Username Investment Limited nĩ matumũrĩte Nakuru Opal Estate ici nĩ broti cio 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woimarami-inĩ ya gũthiĩ Rongai kwĩna perimeter fence faracio thĩinĩ maĩ na thitima wagũra cash ũrenderio 650 ũkombuku broti yaku na deposit ya 80,000 balance mũrĩkanĩre ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment cia mwaka ko book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222 mũrĩmi
kuharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere wambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Highchem marakũrehera Highchem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Highchem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania dalili cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Highchem Joto yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Highchem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Nĩ thaa thita na ndagĩka 3 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. Ndĩrakũrathima Bridget Njoki na maĩ matheru ma kũringana mũthenya wa ũbatitho waku. Rĩthathi ya mũgũthire na postmortem mũna yekwo kumagia hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona mũndũ no ũmwe wa thirikari okĩte gĩikaro-inĩ kĩu. At some point nĩ atwenderia guoya ũrĩa tutakũhota kũgũra to bado nĩtũrenda kũrũĩra rights citũ. Mimi sifikirii wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambaye itakuja kushughulikia vijana madai yao. Aragwire kũtũngĩaria na Raila werĩ onaga nda yake ndonaga nda cia arĩa angĩ koguo nĩ atige gũtwĩra atĩ Gen Z maranĩrie. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Aikari a Nyandarua gũteta nĩ ũndũ wa gũthũka kwa mabarabara na makĩria ma atumia 46 nĩo moragĩtwo mwena wa Thika mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo na macini cia gwaka barabara cia makĩria ma ciringi mirioni 500, thĩna wa gũthũka gwa barabara no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra arĩmi amwe magĩteta marĩ na matũkũya maingĩ igũrũ rĩgiĩ ingĩgwakwo na njĩra ĩtakinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nyandarua Jimmy wa Muthoni. Muingĩ na ikari itura rĩrĩa Booster Uhuru Kanjuĩrĩ Orokarau maugĩte barabara itũra-inĩ rĩrĩ citirwo mahiga manene ma Kware marĩa matinangĩtio na macini na ngari itirakinya matũra-inĩ maya na irio ciao irorĩra mĩgũnda. Tondũ rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩ ona mwene iria nĩ tũrahĩtania mũno nake onage mathaa make tarĩ kũrĩa ndĩrarĩ onage nginya ng'ombe ciake nĩ icereirwo na gũkũ nĩ ũndũ wa mahiga me haha ũguo niĩ nyonete ĩrĩa itarĩ ndona. Gũkũ tũrĩmaga waru ciũrĩire mĩgũnda na nĩ inyuĩtwo nĩ maĩ. Maugĩte ihinda rĩa mĩeri 2 kuma mahiga maya maitwo gũtirĩ ngari kana nduthi ĩgĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ kuona ona gũthiĩ magũrũ nĩ mararemwo. Waru tũrathiĩ hathara nene mũno twagũrĩrwo haha waru ciringi 300 cikarengwo cigatuĩka icio nĩ cia mũndũ wa itinga. Iria ritũ rĩu tũtuĩkĩte tũrarĩkua na mũgongo rĩu tũthiaga tũkĩgũaga ta rĩu iyo nĩ ndagwĩte hana na nduthi kũgũrũ gũtirahota gũthiĩ
ukirae mahiga mahana magwaka na twacokire gukakurumirira kumahura. Ukiri uguo moretie MCA wa itura riria Kanjuiri Thuo wa Gacino na ministry ya barabara thirikari ya kaunti ya Nyandarua kurumagira wira uria urarutwo kuona kwaga kurumira kwao nikuo kuramacungiriria mathina maya. Nitwakerire tene muno tuinaga kaba Gacino riu koguo rwimbo ruu nituraigua rugetutura thiini wa ngoro citu ni undu wa gutwika uguo tuonaga ni aibu atwikire na nituigua twina thina muingi muno asafiri na riu ciigana ni ciigana Gacino okato agatuhenia ningoka rucio na riu uguo mundu uyu ni agerie uria angioneka tuli arakaru na twakwira muhashimi wa Gacino utweke serious please utweke serious na wira waku ni kindu mieri iri mithiru tugeretie kumahura na nyundo makarema na mahiga maya aitire haha uguo ni mahiga ma kire bwana badirisha oke aturikirie bara uguo niguo turoiga ino thirikari ya kaunti ni remetwo ni gwaka tubara tutu tunini etwire magwaka nyumba guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukiuma Nyandarua ni ati atumia 46 nio makuite mwaka-ini uyu kumana na kugerwo ngero ni arume gicigo-ini gia Thika na makoretwo magithurimwo thiini wa mochari ya General Kago ta uria turatamburukirio ni mwandiki witu mwena wa Thika Rose Mwangi. Wewe ndio ufike kwa fridge unakuanga umechapwa. Mubunge wa Thika Ares wa Buing'ang'a niwe uhithuritie ati mwaka uyu atumia matanyihire 46 makuite kumana na kugerwo ngero ni arume. Atumia aya aria mathurimirwo mochari-ini ya General Kago Thika. Ndagika ino turaria mochari itu ina andu aria makoretwo kahinde-ini gaka ka mwaka uyu andu aria makoretwo magitwarwo mochari ni undu wa maundu wa bara icio cia micii mwaka uyu wika ni andu 46 no ngirora maundu macio ni twakorwo tukimariria maundu maingi totumana arimu aria maimite mwena wa borithi kihonge kia borithi na aria maimite Thika level 5 aria maricivaga makesi macio ona moka na noiguo ni matwariria wega muno na matwira ati tugitara turi umwe eri atatu ana atano atatu ni makoretwo mena bara icio mucini ni kuonania out of 5 3 ni makoretwo na bara icio mucio ukirora uguo iyo ni level iguru muno tutingigno ona ndarora ndona twagirwo kuthie tutige gwika ya constituency level tucoke kuria matura-ini nigetha tuhote guthi kwariria nginya andu a matura-ini tondu ngiona bara iyo ni ingihitio uguo kana ciana citu kunyitwo makiinuka na twakoo tukiro tuirite turanyitwo riu ni gukinyite handu nginya tumwana ni turanyitwo tukiinuka na tumwana tura tunini kesira twaheo ya muthenya wa muthi ati ni kimwana kia miaka 16 gitiuma cukuru. Mubunge murugamiriri wa atumia bunge-ini ya kaunti ya Kiambu Anne wa Muratha acakaite ikuũ icio na kuga kaunti ya Kiambu niwe tongoretie aria atumia aria makoretwo makigerwo ngero. Wa Muratha akiuria atumia na iritu anini gwithemana na ndugu cia ng'enda-ini. Twanjie kugia na maundu ma guthomithia iritu aitu uhoro nginya wa guchusaga kuria mundu arenda guthi gwetha wendo tondu riu wetho wa social media wa mundu utari wona na ndagika na nuthu ni mwehingira nyumba ukamba ukamenya mundu ucio mwaingira nake nyumba ni kanyoni muthemba u riu nikio turaugire turathaithanire na president atuhotithagie tukaumira na guku kuri atumia toguo njugira hau kiambiriria Kiambu for the last 5 years niwe koretwo igitongoria kuringana na watho wa DCI maririo mwena wa Thika kigomano-ini kiria kirarehete hamwe atumia mwena uyu guthomithio megi ngero na ngui cia kimucii abunge Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo na John Njugu na Kawanjiku wa Kiamba magitugiria mubango ucio tondu mundu ena multiple lovers na nicirehete thina thiini wa bururi uyu wona mwana tugika empowerment iria ciothe tureka na mbere even in the constituency and the county level ni horo wa kwenda ku empower atumia mage na ability yao ya kwirugamira mage na capital kameme kau ka muingi Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Na ruriri rwa ukabi ruthiite na mbere gutigirira unduire wao ndurariganira na makiria hari gutigirira mbeu njithini mararumanirira na unduire uyu na njira ya gutabania macindano ma kuonania unduire utiganite wa ruriri ruru ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Kelvin Kimaro. Arita njira imwe ya gutigirira unduire wa ukabi ndurariganira ni gutabanite macindano ma unduire mwena wa Bisil Kajiado ya gatagati no rio kuruhanite ikundi itiganite cia kuma wodi ithano cia gicigo bunge ya Kajiado ya gatagati na kuria mutafariri wa mihango eno Jihan Mohamed augite no ni njira imwe ya gukuria unduire wa ruriri wa ukabi. So hii ni reality show ya kushindana, wanashindana na ni nani anajua culture yake zaidi. So mshindi anatoka na 500,000 na wa pili anatoka na 300,000. So kwa kizungu inaitwa reality show.
My Village, My Culture, My Tradition is a reality show whereby kutakuwa na inter-ward competition. Leonard Legoina kiugo ni undu guteithiriria hanene guthomithia mbeu njithi unduire wao kuona aingi makoretwo matagwikirira na njira nene. Tumefurahia sana Manyata ambaye anatukumbusha mila yetu wa Masai. Watoto wetu atakapokuja wakati ya nyuma pale watakuja kukuta kumbe wa Masai walikuwa na culture ya maana sana. Na hii imetusaidia sana kwa sababu hawa generation wa wakati huu hawajui hii mila, wameingia sana hii western culture, na sasa naona kama itafufua tena kutuelimisha zaidi. Speaker wa bunge ya kaunti ya Kajiado Justus Gosor agikinyiriria ni nginyagia mekirira makiria unduira wao ni gutigirira ndurakorwo ukihuka, kwamba tunataka kufundisha watoto wetu culture yetu ya Kimasai jinsi ilivyo na jinsi ambavyo tunastahili kukaa. Unajua hii culture yetu inatupatia ngazi tofauti ya jinsi ya kuwa na heshima katika jamii, uongozi, vile tunafanya kazi na jinsi ambavyo tunataka kuendelea mbele, kuchanganya the new way of life pamoja na ile culture yetu ya zamani. Handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado, nie njitagwo Kelvin Kimaro. Ripoti ya Kelvin Kimaro kuma Kajiado ni atutirihira mohoro maito ma thaa thita. Mohoro mangĩ no nacihanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme Kayuka muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka muingi. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Alright, mtoshokereria wega mitabuni ya Kameme Kayuka migithathi tena dakika 14 ni get one ko John wa hianyo. Yes, na nigatwo Chef Gathemba the tea master. Mtuana uma ko inekereria shaina ujana na saa. Na tena daktari Dr. Chris mitabuni ya Kameme Kayuka migitwo ko tugishokereria wega. Hane twatithiria haria ha kumeria mata. Tugucokereria ndagika cigana ona no mbere githaa nĩ gĩkinya nĩ githaa kĩa ranji tugire hatire atĩ githaa kĩrĩa kĩrĩkĩo gĩa atĩ no nginya ũrĩe githaa kĩu anytime and every time we wahũta rĩ na kwĩna indo rĩ we hinya igirira ngima ndiro igwa nginya nginya na mondo ya harati na ndarumio ngima nĩ Stacy ndona na kĩo githaa nake mohora arĩkangia utameretie no ngima njega ngima nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wona wathiĩ nduka-inĩ watu kũgũra mũtu ndũkagũre mũtu o wothe ndũgathibĩtie mũtu o wothe ngũra mũtu wa ngima wa Spencer na ndakwĩra wona wainũka na mũtu ũcio gwaku ũruge gakima hau ũguo na tũnyeni kana ũrĩanĩrie na kĩrĩa wendete iyo korwo nĩ tũmatumbo ũguo he mũndũ wendaga kũrĩa na tũthũkũma he mũndũ yani o mũndũ he kĩrĩa wendete kũrĩa na kĩo ngima ndakwĩra ngima ĩyo nĩ ũkũnjĩra atĩ ngima ya mũtu wa Spencer ĩna cama ngima ĩyo ĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũguo wona watua kũrĩa ngima ndũkagũre mũtutu gũra mũtu wa ngima wa Spencer. Exactly. Mweri ũyũ People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Urumwe wetu nĩo binya yetu.
twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kameme Classifieds. Mwaka uyu wa Mbogo Agricultural Training Center ATC ni mareta arimi othe thiini wa exhibition yao iria gakorwo tariki 25 na tariki 26 mweri uyu turi kuria wa Mbogo Agricultural Training Center wa Mbogo Farm iria ibarabara-ini ya Karati na guthie Nyeri. Hedino ya exhibition ni gugakorwo na monanio morimi utiganite kuma kuonio mbegu iria certified urimi mwega o hamwe na kuramata mahiu. Thimu ya mwaka uyu ni Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives in Sustainable Economic Growth. Ni ugoka wionere uthome maingi megi urimi wa kiriu na oho ugie na mweke wa network na arimi angi o hamwe na kambuni cia urimi. Kuingira ni free, ndukana tigwo na thutha. Kameme Classified. Nĩ thaa thita na ndagĩka 18 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Alright, mitaboni ya Kameme kayo kamagiwa kama nitoke kule Dr. Chris tobete dikore kwa Shell. Yes, Shell Rimula. Shell Rimula mena promotion radhi na bere ya okwa chapana Shell Rimula. Wona wagura woiro wa Shell Rimula. Okoro kugura kurigana uria ukihuthagira kwina uria wa kilomita 10,000 na kwina wa kilomita 15,000. Aiko tumagira Shell Rimula R3T kana R4X rikana wona wagura lita 5 hede oreka service gari yaku ni rogererwo litege imwe free. We makanika wikuria mwena wa Grogoni wikuria Kafuri wiko kuria turagira ngari makanika reke mwene ngari amenyeti wiro ni wa Shell Rimula one wiro wa ngari ya diesel uria twitaga heavy duty ugo wenda wiro mwega wiro wa gikiro kia iguru wiro ramenyerera ngari yaku wiro ni wa Shell Rimula na wakimuririkania ati ni uramusevera lita ngima wona agora Shell Rimula lita 5 akongererwo lita igi imwe free ugikira ndeto makiria no wigire thini wa rurenda www.shell.com. Raure Boricia ugithi kiganda gia soda ri umagarayo na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kangunja Muikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithwe ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekagiria ukena wakiri waku na gawikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 on
only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000 tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000 Top-Tier Lands, your trusted home for investment. Nĩ thaa thita na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. Alright, no kuririkania ni ati gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu uria haikeno kahoreria ngoro na wendo wa hindi ciothe tweciria rugarire kana kaigua kana uria mundu aiguaga mena nyina ucio niguo undu uria mundu aiguaga hindi ria nguo ciaku ciakorwo gikamurwo na ciekirwo Starsoft Water Lily Fabric Softener. Starsoft Water Lily Fabric Softener ina mutarariko mwega muno gutigirira ati nguo ciaku muthenya mugima ciakorwo cikaire cina mutarariko mwega maita mana makiria mana uria irakorwo na hau mbere na wakinya haria nduka-ini ni ukorwo yoera kana korwo kigurira Starsoft Water Lily Fabric Softener na shilingi 20 peke yake. Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yoĩkaine harĩ gũthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hairdressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia Vera Beauty tondũ warĩha fees yaku ũheagwo product, tools na material cia kũhũthĩra free hatarĩ kũhe mũciari stress rĩngĩ. Imagine ũtũmagĩra material iria ũrabatara free. Fees yao nĩ hũthũ na nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo attachment ona mawĩra. Mena hostel cia anake na airĩtu. Ũka Vera Beauty and Fashion College wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa ũhotani. Intake nĩ irathiĩ na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimũ nĩ 0704-577-577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Alright, bitabania kama mechokererie thini wa dereti tumuthenya wa umuthi na Dr. Chris na tugokinyite haria gutwira gohoro edie mundu ina stress ni akorwo akimeria mata muno mundu of course uragitanuka mira kana yagitagwa atia hari mira na hari muguka ucio ni akorwo akimeria mata muno na atwira kumeria matati kwega kumeria mata maingi. Yes, ona ndole mugucagia thigara mehari hatikaini kejurie mundu akigucia thigara nemenagia mata kana fara siga cia kuno cireigo he kindu kiraingira no cirehinguka kogo mwire urauga he kindu kiroka kogo mwire wikara tayari he kindu kiroka tuthie na nikyo kuraga nginya ndware ya macenjagia diet meal time kana mundu uri urauga ati na ni heaga cautions mundu wothe urageria fasting kana kwambia go fast na ageira ko train ka gwĩbundithia intermediate fasting wone kugo kare umuthi rucio mathaa mau mangi haria ng'aragu gutindika muno kare tũirio tũnini ũguo niki tondu andũ aingĩ mang'ang'ana for the first time kugia guthie fasting andũ aingĩ nĩ ma develop thina wa indigestion ũguo tũrauga atĩrĩrĩ mathaa maku ma kũrĩa makinya rwari ũngũ no nginya rũrĩbanga na kũrora acid nĩguo rũhakikisha atĩrĩrĩ despite ũrĩa ngĩoneka rĩ ĩno nĩ njiganu tondũ mathaa mau nĩ menyeraga na nĩkĩo we ndũbataraga thaa kũmenya mathaa maku ma kũrĩa mwĩrĩ waku no nginya ũrĩ produce hormones cia kũreact na gũprocess maũndũ macio mothe nĩguo makorwo in the space nĩguo watua kũrĩa wĩ maũndũ mau matigũkorwo makĩadjust mũno hau tũgũkorwo tũgĩcira causes na maundu maria mangĩkĩrehe mathina ma indigestion rĩu nĩ tũkĩrorete indigestion ĩno rĩ ĩkĩkorwo na ndariri cihana atĩa mũndũ aiguaga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ makĩria mangĩrehwo nĩ thĩna wa indigestion ndariri cia indigestion nĩ kũhũhita
nuko kuibada kururuma kururumanda kana gukorwo na discomfort gas igikorwo nyingĩ-rĩ no ũkorwo na the passing gas kana kũu nĩkuo gũthuria. Ũngĩkorwo na gas nyingĩ-rĩ no ũkorwo na thĩna wa heartburn kũrũngũrĩrwo, no ũkorwo na thĩna wa kwerũrũka gũthebea, na no ũkorwo na thĩna wa gũkorwo rĩu tũrauga rĩrĩa gas ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrambia. Gas ĩngĩkorwo nyingĩ-rĩ no ĩcause chest congestion, gĩthũri gĩkũritũha. Rĩu nĩ ingĩhire nda nĩ ĩrakũgatha nda nĩ imbire piũ. Nda nĩ yaiyũra rĩu nĩ ĩrambia gũsukuma the diaphragm. Rĩu igĩku na rũgongo wa nda-rĩ ciĩga iria ciĩkuo ikanjia gũtindĩka. Ũguo ũkaigua congestion ya gĩthũri. Ũguo nĩguo ũkũigua atĩrĩ nĩ kuma ndagĩa thĩna wa nda-rĩ gĩthũri gĩakwa nĩ njũa gĩkĩritũ na nĩ hũmaga. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ elevator to the backward. Ũguo ĩkũigua mũndũ akwa niĩ rĩrĩa ndagĩa gas-rĩ nĩ nduragwo nĩ mũgongo mũno. Na rĩrĩa agoka hau-rĩ still no ĩrehaga thĩna ũngĩ wa gũtũma mũndũ agĩe na kũganda. Disk ciaku cingĩtũmwo cibanji-rĩ kana citindĩkwo mũno-rĩ no cibanji kana no cihatũke kidogo harĩa ciagĩrĩire, ũguo no cihinye nerves. Ũguo ũkaigua mũndũ akwa niĩ gas yakwa ĩngĩkorwo nyingĩ nĩ njiguaga stiffness ya ngingo, kũigua ngingo ĩgĩtura, kana nĩ njiguaga guoko rĩmwe kwa left gũgĩtura makĩria gũkĩra guoko kwa right, kana rĩrĩa ingĩkorwo ndĩna thĩna ũcio mũno-rĩ nĩ nduragwo nĩ mũgongo waist line na ngaigua kũgũrũ kũmwe gũgĩtura kana mothe. Ũguo nĩ kuga atĩ gas ĩyo nĩ yambia gwĩkora persistent kana ĩraingĩha mũno. Rĩu nĩho mũndũ akwĩraga mostly akambia gũkorwo na limitation. Na ũngĩrora limitation ya irio cia mũndũ wĩna thĩna wa gas indigestion nĩ cidifaga. He mũndũ gũkorwo na limitation ya starch, okorwo nĩ ngima mĩcere kila kĩndũ. He ũngĩ gũkorwo na cereals ciothe. He ũngĩ gũkorwo na thĩna wa protein, hakuhĩ protein ciothe. He mũndũ ũngĩ gũkorwo na ũhoro wa vitamins kana vegetables gũkora. Ũguo mũndũ ũcio gũkora atĩrĩ angĩkorwo flora juice nĩyo ĩna thĩna-rĩ ya chloride acid-rĩ akũgĩo nĩ protein. Ũguo nĩkĩo andũ aingĩ blood group magĩagwo nĩ protein makĩria. Angĩkorwo still nĩ ahũthĩrĩte antibiotic mũno-rĩ agũkorwo akĩgĩo nĩ ũhoro wa starch. Ndĩkarĩ nona nĩkĩo ngwĩire atĩ difference yao-rĩ nĩ reactaga accordingly kũringana nĩkĩ kĩnyihĩte na nĩkĩ kĩongererekete. Ũguo nĩ ũkũigua mũndũ akwa nĩngĩrĩa protein cikũngia nĩngĩrĩa starch cikũngia niĩ ngĩagwo nĩ almost nginya maĩ. Ndũka he mũndũ ũkorwo na thĩna wa indigestion agĩagwo nginya nĩ maĩ momenyewe. Ũguo nĩ kuga atĩ mathĩna maya nĩ makoragwo meho. Thĩna ũcio ũngĩkorwo persistence kana ũngĩkĩrĩria mũno-rĩ nĩ ũrehaga kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia. Hiatus hernia-rĩ nĩ muscle ciaku cia haigũrũ harĩa nda yaku na mũmero waku ũnyitanĩire the esophagus. Pressure ĩngĩkorwo nyingĩ-rĩ nĩ kũrĩ the sphincter muscle ĩrĩa ĩkoragwo V shape atĩ wĩra wayo nĩ wa gũtũma irio cikũrũka ĩkahingũra na ĩkahinga. Pressure ĩngĩkorwo nyingĩ-rĩ no ĩkorwo U shape. U shape nĩ kuga atĩrĩrĩ pressure ĩrĩa ĩna kũrĩa thĩ-rĩ na ĩno igũrũ-rĩ nĩ ta ciraiganana. Ũguo nĩ kuga pressure ĩno ya nda yaingĩha-rĩ ũkaigua mũndũ nĩ ambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reflux kana kwambatwo nĩ acid. Na hĩndĩ ĩyo acid yambia kũmwambata-rĩ reflux ĩyo-rĩ nakĩo gĩthũri gĩake gĩkahũthahũtha. Ndikano anyita kĩahũthahũtha nĩkĩ tondũ pressure ĩrĩa ĩroka ĩkambata igũrũ ĩgatũma gĩthũri kĩambate diaphragm yaku yambate ĩtindĩke gĩthũri-rĩ rĩu nĩ yahũthahũtha. Rĩu gĩthũri-rĩ gĩtiratindĩkwo mũno tondũ irio icio acid ĩyo kana gas ĩyo kana the product ĩyo ya kĩrĩa kĩnda nĩ yambia kũhũtha-rĩ ĩkahota kwambata. Ũguo ĩkahatũkaga mũmero-inĩ na nĩkĩo igua mũndũ akwĩra haha gatagatĩ ka gĩthũri-rĩ haha gatagatĩ ka nyondo-rĩ kũrĩ atumia-rĩ nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno na mostly nĩ ũtuĩka severe kana rwatuĩka ruo rũingĩ makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ũtukũ. Ndikano anyita na rĩrĩa gas ĩyo yaingĩha mũno-rĩ nĩ develop kĩndũ gĩtagwo sore throat, kũigua karũhayo no ndakorwo na homa. Akageria gũthiĩ nginya kwa ENT kwa ndagĩtarĩ wa matũ na kĩrĩa na kanua na mũmero no gũtirĩ thĩna ũroneka. Akambia acid ĩngĩkorwo ĩmũcinĩte kana ĩngĩkorwo severe mũno-rĩ no ĩmũcine kĩrĩa no ĩmũcine mũmero wake na no ĩtũme the mucous membrane kana kĩmira kĩrĩa gĩkorwo mũmero-inĩ wake-rĩ gĩkorwo kĩ eroded kana kiume. Kĩngĩkorwo kĩngiuma-rĩ hau nĩho mũndũ akorwo na
kugia tare scarring ka kuloruha ugo riria roruha ri irio ciake ri most starch ri cingihata haria ri nigia kugiaga halitosis kana kuigua kanwa gake ti fresh kana ni karanunga kana no tuhate handu undu turahata tugakone turaform tumaguta ugo nginya clear the throat kana akaruta to halitosis bo ka tonya mutu tuhana tumaguta twa white turanunga ukoboro tukoburu twa white tukoburu turia ri ni irio iria cigandeire mumero na mumero ucio nungaga niki tondu kwina acid kwina gasi na kwina rugari ugu icio cikaganda na ihenya ugu mundu ucio ni araigua kanwa gake ti fresh no the kwa dentist ka ndagitari wa magegori na wa kanwa ri ndari na thino wothe ugu agakiragwo maybe riu no tugutumia kwa intio no mumero akurio hana ugu agakora mundu ucio ni ururite gwe specialist aingi muno no huti mundu rire katia uramuteithia ucio ni thina twita hiatus hernia disadvantage ya hiatus hernia pain yo ya elevate eturithagia nginya mugongo ha baruini ti baruini ciande-ini gatagati wa ciande akaigua sharp pain no hindo ni ira mostly agia gasi nyingi ari utukwa cereirwo kana ari irio cirariact kana intolerance irio mwiri wake utaratwarana nacio wega uguo still agakona challenge no agakona uritu muingi muno tuma hau ri ndaku iko ifane muno ndaku gasi giko nyingi muno ri ni kosaga the stomach itself, the erosion kana kimira kire kia membrane goko ke eroded ka kuma akegiumare kegiko ke eroded ri kumeri ndaku ikambia kugia na thina twitaga kuroruha ruho niho mundu iguaga ni thiku ici ri tigo kuimba ri thiku ici ni ndirara konenda kana ndiraturwo nenda na ingithi kioro ri kioro giakwa ni kirastiki beshenine na ni kirakorwo gikinunga na rimwe ni ndirahona ta kiraira riu hindi no ambia kugia thina ungi tofauti no niguo thina ucio ukeri still ni hagiaga thina ungi riria maso ciaku kimira giaku kiambia kumari twithina indigestion ri mundu ni agiaga thina twita gastroparesis gastroparesis ri nayo ri ni maso ciaku cianda iria citeithagia bowel move the digestion content kana irio rete citohote gutindikwo niguo cithike uguo no kuigwa mundu akwa nie ne ndiaga irio no ne ndihotaga kana nie ne ndiaga irio na ne njikaraga mathaa maingi muno itaguthikioro no kioro giakwa ti ate ni kiumu aca ti kiumu no nginya ngihire niguo hote guthikioro ucio ni thona tofauti na ni thina ogiete andu ingi muno tondu no kuigwa mundu akwera nie ne thiaga kioro ni ngure irio na ni ngure arengi na rengi na ni ngunina nginya wiki ni ngunina nginya wiki igiri no ndi ndathi kioro surprisingly no ndathi gitio kioro gya kwati kiumu no ni kioro kinini muno na ni kioro guko ngiheire muno kana kioro kiria ni nguigua no ndathi kioro ri ndikuigua jikare kuria mathaa maingi muno na nitugaga guikara muno thini wa kioro no rehaga disadvantage igi no korwo ndore thina wa constipation ndumagirwo ni kioro nduthia kioro kihuthu no githina wa hemorrhoids no ndo athina ucio twetie gastroparesis uguo tiroka niki iroka tondu maso ciaku ri citirahota gutindika kioro wega citirahota gutindika irio ciaku wega mundu ucio angigia thina ucio ri ni irio iria cingikara muno ri ni ciambagia gu cause the mucosal membrane kuma igakora sticky kioro gakora kana irio iria cina kimira kana ingi unfully digested kana gakora kioro mundu ni athire kioro no gitithikite no ndoma na thina wa nda haya thina uria wathi na mbere ri nundu ake ukira kwa guthika ri uguo ni ukuigwa kwira ati ni ingiaga guthi kioro ndakwetindaga imbite na niho ngwambia guthebea kururumanda na kuigwa na nda congested muno no haria nguthira kioro thina ucio ngaigwa wahorera na thina ucio ngaigwa wega ukaigwa mundu kwa ni thina wako no guthi kioro ndikana wanyita akioro giake ngimenya uria gikuthie ri kana akuruta kioro ri maisha make ma ukome mahuthu but dan understand atiriri challenge yake ti kioro challenge yake irioda maso ciake cianda nicio starekate staruta wira wega uguo challenge yo gakorwo iri oho na gakorwo kigomera andu ingi thina ucio ngiri turio thina wa indigestion nikio ndirenda andu understand atiriri ungia kurigita mathina ma indigestion ri mathina maria mangi kugomera later on kana mathina macio symptoms cio cingiko cikiaddresswo uri utangiko kana cikirio kana cigicoka ni thina twitaga IBS, irritating bowel syndrome riu hani uhoro wa kuga wina alternating stool
kioro gĩaku mũthĩ nĩ kĩũmũ rũciũ nĩ kĩhũthũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ nomo kioro gĩaku gĩgakorwo kĩna kĩmira the mucosal membrane kioro gĩaku gĩgakorwo kĩna layers ĩrĩa tugire constipation ĩna layers kioro kĩa mbere nĩ kĩũmũ gĩa kerĩ nĩ kĩhũthũ gĩa kerĩ ti kĩũmũ mũno gĩa gatatũ na nĩ soft kana no ũkorwo nginya nĩ diarrhea no ũkorwo na thĩna ũngĩ ũgakorwo na kĩoro kĩna fresh blood kana ũrathi kĩoro either kĩũmũ kana diarrhea no kĩoro kĩu rĩ thĩinĩ wa kĩoro gĩtirĩ na thakame no gũkũ mwena rĩ kana mĩena-inĩ ya kĩoro rĩ nĩkĩo kĩna thakame ũguo nĩ kuga atĩrĩ colon kana mara maku manene rĩ kana rectum yaku rĩ nĩ ĩraroruha either nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ũrahũthĩra gũthi kĩoro kana nĩ ũndũ wa constipation ũguo gũkĩhĩra kũria uma hau rĩ tore oririkana thĩna wa indigestion ndũkariganĩrwo hau nĩ ndĩrenda andũ ma-understand atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩtũraga ũthondekagwo mathĩna maya magĩcokaga thĩna ũcio wa indigestion ũngĩaga gũthondekwo wega rĩ nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ya kĩoro rĩ renal muscles ciaku no cirapture kana no ciatũke cihingũke mũndũ agĩe hemorrhoids growth na haha thutha wa kĩoro growth iria no cikorwo ci internal thĩiniĩ kana no cikorwo ci nja dikano anyita koguo no iruhe na thĩinĩ cihorere na thĩinĩ kana ihorere na nja rĩu nĩ ũkũigua mũndũ nĩ agĩa thĩna wa hemorrhoid ona aikarĩra gĩtĩ akaigua ta he kĩndũ kĩngĩ aikarĩire na hau thĩinĩ icio nĩ internal hemorrhoids ihorere na thĩinĩ he ũngĩ ũgũkorwo nĩ ciprotrudĩte ciĩna nja na most ũngĩkorwo nĩ ciahũrĩra na thĩinĩ na nĩ wagĩa constipation still kana wagĩa diarrhea na haha nĩ njĩraga andũ take cautions ya kũhũthagĩra ndawa cia kũhũthia kĩoro gĩaku mũno kana nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kũrĩ andũ makorwo na diarrhea rĩu haha na nĩ wega no tũrĩcira ũhoro wa wheat ngano ũkaigua mũndũ ũrĩa atĩ kĩoro gĩaku ũngĩkorwo wĩna diarrhea rĩ werĩa wheat rĩa ngano kana ũrĩa mũgate mbovuru gũtũma kĩoro gĩaku nĩ ũguo caution icio ciothe rĩ twagĩrĩirwo ku understand na tũmenye atĩrĩrĩ kĩoro gĩake kĩhũthire gĩtigire kũhũtha nĩkĩ rĩrĩa arĩire mbovuru so fructose na maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩguo andũ makorwo makĩ-understand nĩ wega andũ makĩ-understand atĩ despite gũkorwo nĩ twacira atĩ symptoms na maũndũ maya nĩ irio irĩkũ hihi cingĩtũma we ũkorwo na irritable bowel syndrome kana IBS kana thĩna wa indigestion kana thĩna wa dysbiosis any antibiotic ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ othe wĩna recurring ya infection either nĩ cia mathugumo either nĩ H pylori either nĩ TB kana mathĩna mangĩ o mothe hatĩka-inĩ ya kũgĩa thĩna wa indigestion akĩrigitwo macio mangĩ no ekore akĩgĩa na indigestion akĩgĩa thĩna wa indigestion mũndũ othe wĩhũthĩra ya kũrĩa regular na mathĩna ma indigestion me homestead almost all the rate at which andũ mararĩa ngano ũgũkora mũndũ arĩire ngano rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ hatĩka-inĩ koguo tũtigane na ngano no nginya mũnyihie nĩ gũtiga mũnyihie rĩu atĩ na option nyingĩ ndikarokere mũgate njoke ranji ndarĩa cabaci hwaĩ-inĩ ndarĩa mandathi kana ndarĩa cabaci na nĩkĩo ũkoraga rĩu thaa ici the rate at which bachara maragĩa mathĩna ma nda is increasing kana nĩ marongerereka tondũ mwanake ndarugaga no kũgera harĩa akagũra cabaci kĩroko nĩ mandathi hwaĩ-inĩ nĩ cabaci haya ũngĩrora the same rate ya ciana iria tuga cia itonga cukuru-inĩ iria cia avoidaga kũrĩa the normal food iria citarĩcĩtwo cukuru the rate at which ciragĩa mathĩna ma nda is alarming ũguo kĩrĩa mara substitute rĩ no ngano ũguo kĩrĩa kĩramarehera thĩna makĩria rĩ nĩ ngano ĩrĩa marauga nĩ soft life special food na tondũ wa limitation nĩ ũndũ wa nutritionist no tondũ gũtirĩ cukuru ĩtakĩrĩ rĩ no nginya wathĩrwo kũrĩa protein kũrĩa starch na kũrĩa vitamins na minerals na nĩkĩo ũkoraga cukuru ona mũngĩkorwo economy hana atĩa gũtirĩaga itunda gũtirĩaga protein gũtirĩaga cereals na kĩrĩa icio ingĩ nĩguo ũkorwo na balanced diet it supports mwĩrĩ waku andũ angĩ me hatĩka-inĩ ya indigestion ka gwa gũthĩka kwa irio nĩ andũ othe makoragwo na ũhoro wa supplement ndahũthĩra omega 3 ndahũthĩra calcium ndahũthĩra vitamin K mostly mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga ku extract vitamin icio na mineral icio ciothe thĩinĩ wa irio
you just need to feed food ile sina minerals icio no wendo gire go feed mwiri waku minerals icio mwiri wiyethere indo icio minerals icio kuma kuri irio iria uraria no ti kugira cia duka-ini ungikoguo ni kuga riria ugatiga mwiri waku ndukahota ku extract to no amenyerire kureherwo soft life no tugaga adaptation taru handu mauragia atiriri andu aria mataduo magaga kugia mathina ma amweba na minyoniki tondu mwiri waguo ni uhotaga kunjiduo mwenyewe mwiri ni umenya ndikaheo dawa ya minyo reke ndirutire tageria we utari wageria uguo uthi unywe dawa cia kuduo uthi unywe dawa cia amwemba ucoke utiririe after 3 months no ukagia thina tondu no apocire ukimwira mwire horera ru wiritu ndirutaga disadvantage kuna andu aria maciragia ati dawa cia kuduo ni citeithagia na mathina ma indigestion na mamangi nundu actually amwebari ni tuma mundu akagia kano irritation kurako na thini wa nja wa kioro ugo ni kuwe na parasite nyingi ugo no irehe thina indigestion gwira dalili ici ti cia mundu umwe ni cirioka kuringana the agent area eige kana enyinyi ugo ni kugate amweba ici wahuthira ri ano irritation ni ngethira ri ucoke owe mwenyewe uthi woe dosi igi utaninite the recommended time of 3 months uthi no feel relief dika no anyita no thina waku kuma hau urituraga ucwetaga the ano kana uritura uthigina na thina wa kioro uguo urituraga with a discomfort eho maundu ma ndirauga niki tondu ni twagirwo ku understand atiriri prescribe ro dawa ri no girwo ku understand the cause na the treatment kiria gituma uheo dawa iyo na mutaratara wa kunina thina ucio no gukorwo kirigita kahinda kaigana atia exactly niguo ungikorwo ati nduthirite thina ucio ri yani ti thina dalili icio citithirite ri ucoke ku ndagitari muthime nake ona thina no muthiru kana ti muthiru niguo mucari another way out ya gukorwo investigate thina ungi uri ungikona dalili ta icio ugu nikio ndirakwira the best place ungikorwo tugicira maundu macio mothe no ngime mwega ukorwo wiho ni Health Link niki tondu turi gutwa kahora niguo andu makoma kia utuko tuma amweba unginywa dawa icio ona ndaginya cia ndukuduo ati ugwambia gikunywa ati tondu ni waigwa wega ukanywa after 2 weeks ukinina mweri 3 wage kunywa mathina maria mando gukorwo namo nginya ma low immunity magukorwo magikugagia ugukorwo nginya ugitunda ngothi mwiri ukuma maciringi maingi muno no titate haundu munene wekire tondu no prescribe kana we prescribe self prescription dawa irio tagirwo gukorwo kihuthira ugithi kwirigita ugo ena disadvantage nyingi uiciriti ni urasave ukore riu no hathara urathi tuma mathina ma mothe ungirora ri twari uhoro wa thina umwe dyspepsia kana thina wa indigestion kana kwa uthika kwa iyo wega niguo arehe mathina macio mothe ndika no ureme maingi ugo ni kuga atia ati we no wathi wathondeko hemorrhoid high chances no cigacoka ati we no wathi wathondeko IBS ati no waheo dawa cia kuhuthia kioro high chances no gacoka ati we no waheo dawa cia kuhuthia kioro akumia kioro high chances thina ucio no gacoka niki tondu thina ti kioro kuma kuhutha kana growth iria cithi haria kana ona thina wa hania ore ndu ngimekete operation thina wa hiatus hernia na ni cicokete turogo guo niki niguo andu ma understand atiriri ndungithondeka condition irehetwo ni thina ungi uteliminate kiria kimirehete no gie na permanent solution uguo ni kuga ati no athondeko hernia menyore indigestion iguthondeko no athondeko hemorrhoid menyore IBS iguthondeko irerehetwo ni indigestion no aheo dawa cia acid menyore acid iyo iguthira permanently tondu rehetwo ni indigestion uguo thina uria ko no uri utakoretwo ki address muno ni thina wa indigestion na ingio ndahuthira time nyingi andu ma understand atiriri thina uyu niki wihereirie uguo na riria mundu ero ena thina wa gastritis ri ena thina wa gasi a surprising question ati thina wa gastritis still go thina wa gas rito rirakuhiria uhoro wa gastro ni kuga uhoro wa nda iroruhite ndanyita uguo ni wega andu ma understand atiriri ni tondu no tuguko tugi concern dalili cia gastritis ri na cia indigestion ri ciuranagira ha
tofauti iha todo nyingi ni siko si similar tofauti iha haya ulcers ri na gastritis ri yukaga atia tondu mundu maria twagirwo guko tukiunderstand atiriri what is this tondu kaundu ko ni kara stress andu ingi muno tondu o aturwo ni nda wina gastritis wagia gasi wina gastritis waturwo ni githuri wina gastritis turore gastritis tuga ni kuroruha kwa nda ulcers ri ni turonda twa nda uguo ni kuga atiriri 70% ya andu aria mauga ni mari ulcers matiri ni kuroruha maroruhite nda uguo mena gastritis mundu angimenya atia ena gastritis tuga ni kuroruha kwa nda uguo no rigwa kurarakwo either riria wahuna muno riria wahuta muno kana riria weciria muno na tugire weciria niki tondu no rimeria mata andu manyite wega muno ni hakiri ciaku cingikurehera mathina manda riria weciria muno ri ugie kindu gitagwo the mucosal membrane erosion ri kana kiumeri ndaku ri ungimeria mata ri chloride acid iria nduru ri itigaga exported tissue cells ciaku cia nda uguo ni kuga no cirarake no cicina igatiga ya cina uguo ni kuga atiri he mundu ambagia ku control gastritis yake ka kuroruha nda gwake na tumai no ndoi niki akwagika akoro kideruti acid tu area nduru chloride acid iria uguo gako the severeness kana ruo rwake ri rukahorahorera kana ona ruka stop no he handu kirora kire kingiroruha giko ni kiroruhite makiria uguo nanyua dawa ri gutige kuroruha gutire ruo rukunyiha makiria haya iyo ni challenge imwe then ucio ngi wa gastritis ri kuroruha kuria ri ni undu wa gukorwo kimira kiria nikio kiambiri kuma ri kioro giake gigakorwo runo anyita then indigestion wena kimira then gastritis kuroruha ri ena kimira tofauti ya gastritis na kimira gia the kioro-ini kia indigestion ri ni ati kiria kia gastritis most ni giko ke brownish kana ni giko ke na stain ya thakame uguo ne kuona kimira kiria kingiri kirako ge clear no giki ni kiratwika brownish uguo ni ndabi na kimira kiria no ru giki ni kiambiti gutwika brownish tondu wall the stomach wall breathing area ri kimira kiria giatani na irio the digestion system ishigina waste ya focus kana kiorori ni kiambia guchani brownish in color hai kioro kimira kia the bothri no kiri sticky beshanini hai no giki kigikoro gastritis kana kuroruha kwa nda ne severely kioro giake gikambia gutwika ni kiratani dark kioro kinyewe ukona higo ciothe uraria kindu no hindu ngi nurakora na structure yaku ya kioro ni kiracenjia colors no giki most of the time kiako ki dark uguo gakora atiriri aria protein makiria ru aha munyikiririe the reason why you are limited checking protein hedera wina thina wa gastritis chloride acid yaku ithondekagwo nyingi makiria gukira uria kurite irio cingi hidira wale ya proteins hidira wale ya kanyama hidira wale ya bosho chloride acid yaku ri ithondekagwo nyingi makiria tondu protein most cithondekagwo cithia thini wa nda cithiagwo ni chloride acid ndui kana anyita uguo no nginya ongongererwo makiria niguo hote guthia wega mwiri ukamenya ni kwarehwo nyama turabatara guithia na acid ino igitumithondeke uguo nikio kuigwa atiriri mundu akwira we ni ndingihutia nyama no kiria toy angiongerera gabiribiri nyama-ini yake ikorwo breaketwo down mwiri wake ndugubatara chloride acid nyingi na eno ne disclaimer ti blood group ciothe hau naho no upeke yake na blood group A na ni wigua magikwira ningi gigathina kanda ndambiri gukahoreria na indo nduru nganyuaga concoction cia ginger garlic ngaigua ndakwa ni ahurira ngongerera gabiribiri irio-ini ngaigua ndakwa ni ahorera ona nginyuaga totiri gatari concentrated gekaringie na tumairi ngaigua ndakwa ni ahorera no ru nginya icio ru citiraigua uguo ni kuga ndaku ri ni ambia gukorwo iroruhite nayo ni twita gastritis grade 3 atelu ni raroruha undu riu nginya ni uragia stain cia thakame ona utarite kana waha
uguo ni kuga breeding wage internal breeding. Okay, riu ni akirukia riu ni akirukia riu ni ahatoka riu gutuika gastrate na tuika gastrate degree 2 kana degree 3. Ha yakinya hau ri iu hau niho mundu ambagia kugia thina wa headache kurio ni mutwe ukaigua thiurura kunogerera kuigua mwiri tai na hinya kunogerera no guke ni undu wa flavonoids ha the dead tissue cells ri ni cirogotagwo mwiri-ini waku flavonoids na cikuagwo ni red blood cells ere kuaga oxygen riu hane ndenda gukwira ungiroruha mwiri waku kana uge kindu gitagwo skin acne unogagira niki tondu mwiri waku no urikaraga ukiruta dead tissue cells na tissue cells izo no nginya cikuo ni red blood cells yaku iria ciagereire gukua the hemoglobin tumiko twaku turia tukuaga oxygen. Okay. Ogo tonginyihia ri level ya oxygen ri no ndo agiko ri no ri nogerera tondu mwiri waku ri ni urabatara oxygen no ndo raigana tondu thakame ni heiro ni ongeirwo murigo ungi wa kurutaga au hau ri niho wigua mundu akwira atiriri ni ndiraigua thiku ici ingenywa mai ri minoga yakwa ni rano ni minoga yakwa ni ranyiha nyiha uguo magatwa ni management ingiga kuria irio nyingi ri mwiri wakwa ni uratiga ingiria fruits nyingi ri mwiri wakwa ni uratiga kunoga noga na oho ingia kuruta wira muingi ri mwiri wakwa nda relax muno no kira matamenya mwiri wake ni ura react uguo tondu oxygen ndirahuthika muno no thina uri oho uguo riu hau niho mundu ambagia kuigua toxin iria ciaingiha higo ciake cikaremwo ni kuruta ciothe uguo akorwo na overload ya higo uguo kaigua maguru make ni mambia kuhiuha thina wa uric acid tondu giko gitirakihota kuma giothe mwiri wake ukahiuha makinya akaigua tonido pain gutheca thecwo akambia kuigua waistline aga kunywa mai mathuguma make mako yellow ici muno akoma makenunga muno na magakorwo still agikorwo ni akunyuite kindu concentrated muno ta njohi soda ini na kana choma akaigua mathuguma make ni maenda kumucina iyo ni toxin ethini wa mwiri nukanite ni uhoro wa gastritis naho mutu uriaga niki tondu ni ambia gukona internal bleeding thakame yake the level ya thakame HB ni ambia guikuruka muigana na muikuruko yambia guikuruka ri uguo ni akwambia mwiri wake ni kwambia kureact ni kumuhe warning uguo ni akwambia kugio ni mutwe ambia kugia thina wa dementia kuriganirwo ambia kugia thina wa headache thina wa headache insomnia kwaga toro na ambia kugia thina wa anger irritation kurakaraga na anxiety kimako atoe kiraumako mathina ma mothe ri mokanaga mostly na mathina manda tuika no imagine mundu uraga toro mundu na stress mundu na depression akiha antidepressant uguo thina wake no kuongerekaga ndika no anyita nikio twiraga mundu atiri it's better you understand thina waku umira tia gutengera no ario ni mutwe tia gutengera ati aturwo ni mugongo ati anga maguru maku joint ni ciratura don't be lash horera tondu mathina ma mothe ri we address them and we solve them tuoka hau then all sasa naguo ri ni the same ugakorwo uyu ni severe ndu no akiriria uyu no akiriria tonda tonda ucetu kairota atiriri ndungiuma ho tengere ndakwia atingika ni thina thina inyo ni uguo ndungihota gukira upright ndakunoe gutura wathikio ri ukihire ri no bleed ora thakame ru thakame mwiri waku ugakorwo very weak ndungihota kuria kindu giothe kina cumbi kina kindu kiothe kina kiongeirwo kindu ndungihota kuria processed food o yothe uguo ni kuga ati mwiri waku uguga korwo riu we na nikio njiraga andu aingi aria mena ulcers matiri mucii me thibitari aria aingi me mucii maramanage matiri na ulcers mena gastritis nikoro ruha maruhite itiri atuika ironda na niho andu ulcers na haru no gwirire no ndo wa numbness iria irehagwo ni njohi mundu ucio angithia guthe toti ni horeraga gastritis no riu population ingiuka ati we ukorwo ati acid iria ni ongerereka na iria enda ni ongerereka na nikio wiguaga nda arume ethina no ti arume othe arume aria manyua njohi nduru iyo no iguaga ara turari nake ndaigua kayanda abata ndanaikara
tondu already ni yambĩtie kũrũka no tondu wa gũkorwo hingo ciothe akĩnyua njohi ri metha no ĩkamũgandagia ũguo nerves ciake cititũma signal wega cikaheana condition ũrĩa ihana the reality ũguo mũndũ ũcio akagĩa thĩna tũrũgo maũndũ maya nĩkĩ nĩguo andũ magakorwo makĩunderstand na magakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ despite we gũkorwo wĩna condition ũrathondekwo no nginya ũhone. Yes. Okay, tũwĩka atĩa treatment ikiriho taru andu aria taru mutumia uria ndathondekete wikarite muno wina thina wa indigestion ri aikarite miaka 35. Wow, no menye mundu ucio tinietereire no ahuthagira ndawa no amanajaga no akenina mweri umwe the flora juice yake na igananire uguo ni ahonire uguo ni kuga ati despite we gukwate no ikarite muno it doesn't mean ndukuhona ati ungikwate we no thite thibitari nyingi muno ti kuga ati we ndukuhona na ti kuga ati no nginya ko expensive ugikora na thina indigestion ri it's not expensive ugikora na thina ukagira riria riri mathina mau etereire nginya magikinya handu ma affect the brain mara affect the nerves mara affect thina wa higo na mara affect the other organs kana ciĩga ingĩ ũguo hau niho thĩna ũngĩkorwo no nĩ njĩraga arwaru atĩrĩrĩ the best thing nĩ gũcera thibitarĩ na mũndũ ndacera thibitarĩ tondũ ena budget ya mũrimũ aca acera thibitarĩ tondũ ena mũrimũ mau mangĩ akamenya ũrĩa gwĩka atĩa agũcoti na nĩ ndĩmo magĩrigamĩra atĩ angĩkorwo we ũraga gũthiĩ thibitarĩ tondũ ndũrĩ na mbeca wĩ mũndũ wa bata muno tondu kwi mundu ngwe na mbeca no ndai na kihonia ugo ndonete ndagitari wewe na mwihoko tondu haria konera mbeca ri kihonia giaku ni kiho yuwe na mbeca na ndari na mundu ngi mutirita atura na stress na nikio koraga hingo ciothe atura kariga ugo ngikona gitonga kirarakara muno ukiurika kenaga thina kongi mwega mwiri tondu ni kuri ndari gwetiriri wo akena ate na ndoi na mbeca na nie ndi nacio na ndirakate ndirakena. So that was on a right remarks. Yes. No kuri andu aria magikona concern na magienda kumenya uhoro wega ugimaga wa mwiri no matembere website itu haria www.drchris that is the drchris.co.ke www.drchris.co.ke kana no magitucelere actually to branches nyingi ni turi branch mona Nairobi Keno Keno ya Murang'a Naivasha Nyahururu Gitengera na Nairobi na mwena wa Mombasa na mathina ma mothe mundu agikona concern ka kiurio giothe no ajurie kwi 0721 500 900 0721 500 900 nigo magikoma giteithika. All right, thank you. Na kamera umetere he mundu oria ciuria nyingi muno no kiuria kimwe aroria ugire mundu ne thia wiki igire tare thia kahinda kanene ubati guthi kahinda kanene interval eriku thutha kahinda kaigana te ona aria tugaga the interval cia kahinda ri it's dependence on the meal intake ugo ni kuga ati mundu ucio kiugo uguo ri ni aikaraga kahinga wiki ngima ri concern yake ti guikara concern yake ni araria no ndarathie itirauma tondu ndangĩkorwo ndari araria wiki igire neterere kioro concern yake ri no uria taramekera the flank ni atiriri ni ndiaga no ni njikaraga nginya mweri kana wiki igire itari ndathi kioro uguo ni kuga ati angĩkorwo ninite wiki igire na ndari aria ri ndangĩũria kiuria kiu concern yake ni ati irio ici ingĩrĩa cithi yako. Okay. Na agana ndakama ni thina twita gastroparesis kana thina wa ABS unyitanire na niko kina treatment ugo agakorwo akihoreire agakire irio ciake rucini rurungi kana muthenya ungi agagethi kioro na angikwena concern still no ahure the same number 0721 500 900. Thank you so much. Ta imagine wena shiringi 650 wena broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ugwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret ndaika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi maramine ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence faracio thiini mai na thitima. Wagura cash urenderio 650 uko buku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduiga
gathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378 hash. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Geria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ndakũrathima Bridget Njoki na maĩ matheru ma kũringana mũthenya wa batitho waku. Rithathi ya mũgũthire na postmortem mũna yekwo kumagia hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe wa thirikari okĩte gĩikaro-inĩ kĩu. At some point nĩ atwenderia guoya ya tutakota kũgũra to bado nitwenda kũrũĩra right shito. Mimi sifikirii wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambaye itakuja kushughulikia vijana madai yao. Wagwire kutongeria na Raila were onaga nda yake ndonaga nda ciarĩ angĩ toguo nĩ atige gũtwĩra atĩ Gen Z maranĩrie uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwena wa Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩmi marorio mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera kũhuhĩra mĩmera yao. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ irio cia mũthenya na agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Kirinyaga Richard Mugo. Kuringana na ekarini ati ndeto ya kuragwa kwa mutumia ucu imenyekanire mathani ma thaa 11 thutha wa mwikuirwa kumenyithia andu ma nyomba ya mutigaire ati ni arikitie gukua. Marito ni Sisa Karumba Karani na guku ni kugaira na gikuo kia muthuri oragite mutumia wake. Nie njitagwo Erastus Mwai na niki ni Mugeto Njoro. Ithaa ria thaa 11 na kindu na nuthu ni njukire ndeto ni tata wa muiritu oka njira muiritu ni akuire ni oragiro ni mbati twakora mwiri ukometio ndui ikuco nini kiroko thaa 11 nirio njeri akorirwe mukuo na muthuri wake Mbati athie gutatawe wa muiritu amwita amwira njeri ni akuite na akioka tata wa muria ni ndu iratumire njeri akue na ndarari murwaru amwira no mbari iria maruaga na ndareciragia no amubure akue. Kurerikana mutumia ucu akuire kurumirira nguraro iria ciumanite na mbara iria akoretwo akiburwa ni muthuriwe kuona eri aya ni makoretwo na ngucanio cia kimucii kwa ibinda iraya. Maturite oguo na
thigithigi tondu ona akoretwo ona ndaninite wiki imwe kumoka tondu ambite kuingato aikarakara mwana kyanga akimugira riu ona ndaninite wiki imwe okumoka mwikuiro wa giko giki na arethanwa nake kuona ni arikitie kuthiriuriro guku na mwandu aria maibikoni makithingatwa kwithema na ngucanio cia kimucii ona ningi kwethaga kibonia kia ngucanio cia kimucii ithenya-ini ria kugeranaga ngero nino njuria andu aya nini wona mutiranyitana na mutimi waku ithenya ra kumubura tondu ona thiku ici atimia matiburagwo na bathari umwire athie rigo gwicedia uria urona ni mugukorwo mukiiganira nake andu a kumuraga aritwa ni Irene Wanjikunyaga ndi muikari wa itura ria Mukithi riu niguo ndiruga itura riri ria Mukithi andu aitu ni twimenyerera itondu ciana citu ni ikuragwo ni athuri mao tondu namo matukubura matirenda kumenya kana mwana ucio thina kana ndari marabura makoraga na icio ciana citu ici cia iritu mundu one murume ni amuretera thina ni ageragie kura to nginya wikare ku nginya riria ukoragwo ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na tukiuma Kirinyaga ni ati ucenjia wa riera ni utumite andu aingi na makiria arimi kuhimbiria dawa cia kimerera hari urimi wao ari njira imwe ya gwithema na dawa iria iri na chemicals na iria ni ugwati kuri tiri na miturire ya muingi. Uthunduri wa dawa ici cia kimerera umite kuri mimera iria kaingi yonekanaga itari na ugunio ro wothe ta muti wa mukinduri uri umwe wa mimera iria itumiritwo na njira nene hari uthondeki wa dawa ici. Wanjeri wa Kariuki haratamburukia kaunti-ini ya Naikuru. John Waweru ni murimi munini na uria ukuragia makiria ma irio mithemba umwe mugunda-ini wake mwena wa Karimo gicigo-ini mbunge kia Rongai Naikuru. Kiguciriria andu aingi kana arimi aria turarima nie ndo ndima encourage tutigane na dawa cia tene tuingirire dawa cia unduire tondu ici ni iguka gutuhuthiria maundu maingi tondu mihuko ni igukorwo imagunite wakeri afya itu ni gukorwo njega. Waweru agite hau kabere ni akoretwo akihuthira dawa iria iri na chemicals iria ni ugwati hari muturire wake iria arahe mimera dawa ici kanome riu kuri dawa ngihura yome na ikorwo ndikunina kindu twitaga drip kuri dawa kuhura ni ya kigunyo kinene na ndinginina gatiuta so riu nona kwina tofauti uguo riria nguthie kugura dawa ri ni thia ngakora ni ndira huthira dawa mithemba mingi muno riu no nginya nditukanirwo ndigatagati-ini wa kugura dawa tondu kwina dawa ni ina goro. Jeffrey B na uria ukuragia irio cia kwendia nja wa bururi ugite dawa cia kimerera ni mugunite makiria kuona itigiragiriria kwendia magetha make mugaru na dawa cia chemicals. Mimi sana huwa napandaga vitu yenye na export sana huwa napandaga pilipili. Haya niko na hizi matunda hizi, kama hizi matunda saa zingine kuna supermarket zinaniitisha. Na kuna wakati supermarket waliniitisha product yako ni dagano unaitumia. Wakati moja wale watu ya kampuni wakaniambia tuwezi fika kwa hiyo kampuni lakini tunaweza taka utuletee label. Usiwezi nikapeleka chupa. Nikawapelekea label ile kampuni wakaisoma. Kuisoma akaona ni organic napiga. Juu hiyo mzigo walikuwa wanataka saa zingine after 3 days to 2 days na wachunie ile mzigo. Juu dawa yao nikipiga after 3 days nimechunia ile mimea yangu. Kuma gicigo bunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru, Kameme FM itagwo Wanjeri wa Kariuki. Na tukiuma mwena wa Naikuru ni ati thirikari kugerera ministry ya mathako yugite ni irathie na mbere igikungũyagira iheo itiganite cia athaki guku bururi-ini na mieke iria iri kuo ya mathako ro umwe na gukuria iheo cia athaki. Ndeto iria itaririo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako guku bururi-ini hindi ya mathako ma kuhura gataro meiko mai-ini niguo muthako wa rafting. George Kimani ari na uhoro makiria kuma kaunti-ini ya Murang'a. Rũini rwa Sagana rũrĩa rũhakanetie kaunti cia Murang'a na Kirinyaga nĩkuo mathako ma kũhũra gatarũ mũiko nĩ rafting matabanĩtio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe athaki anake na airĩtu kuma mabũrũri 11 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Haha mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ na wa mabũrũri macio ũgĩkũngũĩra athaki a timu ici na arĩa makũnjĩte icoka na kũhũra tũtarũ mũiko matanyĩte kũiyũkia ũhoti. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩ ũrugũrĩtie mathako maya na marĩa magatirihwo mũthenya wa Kiumia. Thirikari ya President William Ruto nĩ ikoretwo ĩnyitĩire mĩthako mũno na nĩ twĩranĩire nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe international competitions here in the country. Mwaka ũyũ tũratanyĩte gũkorwo na mathako host international competitions mathako 12 na so far nĩ tũhostĩte mathako 13 na mwaka no ũrathi. Naguo ũrũgamĩrĩri wa mathako maya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ugĩte atĩ gaka nĩ kanya kega bũrũri wa Kenya ũhetwo gũtabania kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rũĩ-inĩ rũrũ na rũrĩa nĩ ruo rwa kerĩ thĩ yothe kũrĩa mathako maya mangĩthakĩrwo. I think
that this progression of this camp can be an opportunity to Kenya to be a pole of excellence for rafting, because even in Europe they have not a river like this one. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ mĩthemba ĩtatũ, kĩmwe kĩrĩ athaki kũhũra gatarũ mĩiko ũraihu wa kilomita 4 maĩ-inĩ. Harĩ ĩtagwo down river umaga kilomita 4 nginya 7 kũringana na rũĩ rwanyu. Rĩu tũgathura, ithuĩ tũthurĩte kilomita 4 tondũ marekĩka rita rĩa mbere. Andũ matirĩ na experience ĩyo nene mũno. So tũrathura kwambia 4 kilometers ũka nginya harĩa finish line ĩko. Then ĩrĩa ĩngĩ twĩ nayo ĩtagwo slalom. Slalom nĩ gates ici mũrona gũkũ 1 to 12. Gates ũkaga ũkaingĩra ũgathiũrũrũka, ũngĩhutia gate nĩ penalty, ũkarutwo mahĩtia. Rĩu mũico-inĩ ũrĩa weka mahĩtia marĩa manini mũno nĩ ũhotanaga. Ĩyo nĩ slalom. Na nĩ mathako matanyĩtwo kũrahũra ũgendi kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga o hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Tondũ rĩrĩa twa host this kind of competition, wa mbere nĩ tũkũrehe andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na andũ moka nĩ tũĩ kwĩna tourism, nĩ magũkoma, angĩ nĩ maroka na family ciao, ona marĩkia nĩ magũkorwo na kamweke ga kwĩyonera bũrũri, ona thutha ũcio no mathiĩ macoke moke rĩngĩ marĩ na ageni aingĩ. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na riboti ya George Kimani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 070